Thabarĩ yakwa kumagara nginyagia itũra-inĩ rĩa Jawatho gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njoro iranjĩrĩria thitĩnji ĩno ya matatũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Kuma mũciĩ-inĩ wa Naikuru nginyagia itũra-inĩ rĩa Jawatho nĩ ciringi 70. Ndagĩka 18 thutha ũyũ nĩ itũra rĩrĩ taũni-inĩ ya Njoro, na gĩkĩ nĩ kĩmwe gĩa icagi iria nene makĩria kana slums gĩtaro-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro. Josi Waweru Thuku nĩo Jawatho. Jawatho. Aca nĩ Kanjũra warĩ kuo na gĩcagũrwo guo nĩwe wagaire maburoti marĩkũ, maburoti mau nĩguo koguo gĩtwo Jawatho. Rĩtwa Jawatho rĩoimire kuma Josi Waweru Thuku. Jawatho ni abbreviation cia Josi Waweru wa Thuku, the former councillor ũrĩa wagaire Brotich. So nikio initial abbreviation icio rũgamagĩra mũndũ ũrĩa wagaire Broti. Aingĩ marĩoĩ Jawatho, yani nja ya watho, nĩ ũndũ wa mawaganu marĩa mecukagĩrwo gũkĩra itũra-inĩ rĩrĩ. Ĩndĩ ũguo tiguo kũrĩ. As per the term tije ya watho, no kũringana na maũndũ marĩa makoretwo makĩdevelop nĩmo mathiĩtwo magatũma ĩtwo Jawatho. Tondũ the terms Jawatho rĩ eminaga Josi Waweru Kariuki Thuku. No rĩu ũrakora atĩrĩrĩ, andũ nĩ ũndũ wa maũndũ mawaganu ka maũndũ marĩa makoretwo magĩkĩka gũkũ Moru rĩ, rĩu makamĩcenjia makamĩta nja ya watho. Anake thaa ici nĩ kũiya maraiya mbũri ciene, afu ningĩ waumĩra ũguo kĩndũ ta thaa 2 cia ũtukũ marakũhanda bara na wĩna nduthi, marenda nginya gũgũita, yani nginya magũtunye nduthi. Security nayo ya Jawatho makeses nĩ maingĩ mũno marĩa maihũrĩte gũkũ nginya gũtũma ciana ũtukũ no thĩna, na tũkaremwo nĩ kũnina ũkora ũcio wothe tondũ wa kĩndũ kĩmwe kĩragwo atĩ ciana ici citirĩ na mawĩra. Ciana ici cirarĩkia macukuru cigoka gũkũ na idolars na nĩmona gĩcagi gĩkĩ nĩ gĩslam, idolars nĩ ingĩ mũno makĩria. Mũriũngo-inĩ na mũrurio-inĩ wa tuco tuothe twa itũra rĩrĩ njemanĩtie na athuri marĩ na kĩrĩra kĩa itũra rĩrĩ na arĩa maruĩire ciĩgiĩ kĩrĩra gĩa itũra rĩrĩ o ũũ wega. Mĩtĩre yarĩ menene mũno maburugamu marĩa manene biũ macokire gũtemwo nĩ team zero thutha ũcio na nĩo magĩkuire, no nĩkuo anake marĩa anini twagĩthiaga kũhĩta thia tondũ gũkũ gwakĩrĩ gĩthaka gĩtheri. Thia thungura rĩu twaciteng'eragia kũu twĩ mwana mĩaka ĩyo ya 76 rĩ 76 75 twarĩhaga ciringi 10. Ona nyũmba yakwa ya mbere ndarĩhaga 10 na nĩyahingagwo njagĩte mbia icio ciringi 10. No andũ acio makĩrĩ othe nao nĩ maciakĩrĩo mbia nyingĩ tondũ rĩu rĩ ndathimwo njengo rĩ ndarĩhagwo ciringi 7 na kabundi akarĩhwo ciringi 12. Ũguo mbia icio no ciakĩagaga. Jawatho nĩ andũ mahĩtagia rĩtwa na gũthũkia, andũ mathũkagĩrĩria marĩtwa. Jawatho rĩ ndĩtagwo Jawatho, ĩtagwo Jawatho. Jawatho he Kanjũra wetagwo Josi Thuku Waweru. Ucio niwe andũ matire hĩndĩ ĩyo ya ũtongoria wa Kenyatta na ũtongoria wa Moi, andũ matioragio magĩtanio na kĩndũ. Jawatho nĩ itũra rĩtanĩtio na ũrĩa warĩ Kanjũra wa mbere Njoro, ĩndĩ ti ũhagũku ũgitĩri na mawaganu no kũringana na aikari a gũkũ marauga nĩ gĩcagi kĩnyoteire ũthii wa na mbere kuona ona maburoti marĩa maikaraga matirĩ na title deeds. Jawatho nĩ gĩcagi kĩna population nene na rĩrĩa maĩ magĩte ugakora andũ arĩa mena thĩna mũnene mũno. Ona tarũ nginya Broti ici rĩ, they don't have the title deeds. So mũndũ ũcio no korwo nĩ aikarĩte hau mĩaka 30 mĩaka 40 no ũrakora tu aikarĩte hau ũndũ Broti ũtangĩmũteithia. Kuma mĩaka-inĩ ya 1970 nĩguo gĩcagi gĩkĩ kĩambĩrĩirie gũkũra na thĩinĩ wakĩo kĩhũnagia mathukuru 5 ma mũthingi na 4 ma thekondarĩ. Ndeto ĩno arĩ kuonania utonga wa andũ arĩa makirĩte gĩcagi-inĩ gĩkĩ. Ukiangalia kwenye duka zetu pale tunafanyia biashara, unakuta maji wakati wa mvua maji yanakuja yanasimama mahali pale, ingine inaingia katika kwa biashara zetu inaharibika. Kwa hivyo naweza sema ni changamoto. Rĩrĩa kwaura nĩ gũkoragwo na thĩna mũnene mũno, ciana gũthiĩ cukuru nĩ ũndũ wa drainage, maĩ maihũraga barabara. Aikari haha makĩenda ikĩro cierĩ cia thirikari gũthĩngĩcĩra ciĩgiĩ ũthii wa na mbere ũrĩa nĩ hamwe na gũthondeka mĩtaro ya gũte maĩ, ũthondeki wa barabara, ũndũ ũmwe na kũnyotora aikari na maĩ ma mĩberethi makĩria maburoti-inĩ kũrĩa makomborete. Na ithuĩ twĩ aikari a Jawatho rĩ twĩna kĩrĩro kĩingĩ mũno tũngĩenda mũno thirikari ĩtũigue. Aingĩ moĩ itũra rĩrĩ rĩ Jawatho, no ũguo
tiguo kuri itura riri ni Jewathu itura riri arietanirio no ria wari kanjora wa mbere thiini wa itura riri muingi ugithie na mbere na gucakaira thirikari ya kaunti undu umwe na thirikari nene kumana na gutingiara kwa ikiro cia uthii wa na mbere itura-ini riri handu-ini ha ceceni ya Inooro TV kuma Jewathu Njoro kaunti-ini ya Naikuru ritwa riakwa ni Robert Wamaina.